na tuli na mundu gwitwo Wakiri Boniface Nyamu nake no tugukorwo tugikianiria nake na agitwire nginya mwiki ure maundu mageikarite ugo ndugetikire gukorwo ugigithie kuraya nigetha tukorwo tugikianiria no mbere nene nyambe ndimunyite ugeni muno makiria ni tondu nginya wa kwihingurira ni muona kwihingurira gutiko gwi kuhuthu ni nginya ngawendo wa bururi niko ineana karibuni sana na tondu murigani uri tha nyambe ngunengererie mwaro kigeithie mwiroreri ugitwira umako thank you muno bwana Kihomo mwiroreri wa Kameme TV nijitagwo otogwo waigwa Kennedy Njuguna Njohi kana Kansora Njohi kuma Nyandarua kina Ngofu itura ria Ndunyu Njeru no togwo wauga ngwihingurire tene toro nake mugikuyu akiugire murungoru wa Njambota haga na ime na nigenete ni gwikinya guko na mwariko uyu waku ti kaundu kahuthu ati kuona ati muro ni aratika akaheo gitio ogoka negetha tunyitane na mwiroreri tutume ndugu na tuthathaure maundu maria megi bururi witu kabisa. Thank you muno makiria Wakiri, karibu. Asante sana. Ota mutugo nyambe ngeithia andu aria kuria witu Kasarani ndakurire mandu magakuma Kamuru tugoka Rwai tugoka Choka tugoka Njiro tugoka Mwiki tugoka Maji Mazuri Santoni Hunters tukarekeria na seasons imagine ni meroraga gipindi gike muno na igia ukinya ngeithi ni turwaga turi ithueri haria Mwiki ni turi kabunge twitaga People's Parliament na ni tu discuss maundu maingi nginya maya tu discuss guku koguo mundu wothe tuwaine kana tutoyaine ni ageitheke na ndimere mathikiririe debate na no maturumire Facebook yakwa ni Wakiri Boniface Nyamu kana mitandao yengi ta kiria witagwa ta mutandao Twitter ni Wakiri Boniface Nyamu ni tukirunga maingi niguo. Asante sana ngatho muno makiria tukinyitanira na nigetha tukorwo tugikiaraniria gutua kana kwaria gutemana miario ti gutema na ruhio aleke tutige gukorwo tugikiaraniria no mbere nene no nyende gukorwo gikimenya muthuriti Njuguna Nyandarua mwatukiria kimuga mukomorania karige kiraria kiria kingi bwana Kihumo ithwe toeta aikaria Nyandarua ntucionokete muno tondu county itu thiku ici itwikite ya gukaga mohoro-ini ni undu wa maundu maria moru muthenya wa ira ni turageneirwo ni nyoni njuru turari na mathiko mori urari MCA wa ward ya Rurie Mheshimiwa John Mburu Githinji aroma makwega kuraga na mathiko-ini make ni kuronekire iundu na icanja maitarari njega ni kurokire atongoria ni ndiguconoka kumagweta maritwa haha Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni arokire Mheshimiwa Moses Kuria ni arokire andu acio marauma ucio kauma kwa Nyeri uyu kia kauma Kiambu magoka Nyandarua guthararia igongona ria mathiko magoka kurehe ngahiha witu Nyandarua tutihuraga siasa mathiko-ini ucio niguo mutugo witu ucio niguo unduire witu no ru aya ni moka na ni mambia kwihura githuri ati no nginya marunge siasa mathiko-ini Bishop uria uratongoria igongona ria mathiko akauga aca mutugo witu tiguo cio na okumbe marari na nyanake ni mararihite mumo wa kugiriria ati no nginya kwario kuragithire uria kuragithire na tukeyuria atiriri niki gigutuma andu marute bara kungi maturehere gwitu Nyandarua na ucio ti no ucio ti undu wa mbere ni ta kaundu gathugunditwo ni andu aya tangatanga tondu no ngwe ingekara uguo ni uria mokite attacks ici ciambiriirie kuria mwena wa Kiharu Mheshimiwa Maina wa Kamanda thiete harambe kuu etitwo ni bishop munene muno wa kanitha wa Gathoreki Muranga na Ikari Ndindi Nyoro akimumirira akienda kumuhurira kanitha-ini na gukia gicanjama na igongona rigitharara o kuu Muranga mwena wa Kangima Mwangi wa Iria agetwo handu harambe na harambe no gwetitwo munini wa mutongoria wa bururi gukiumira ngahiha makiuma hau gugithio keno thirikari ikananitie ni undu wa maundu mothe ma covid na andu gutiga gukorwo na micemanio ugithio magiforce guthii harambe na gukiumira bara na gukioneka ikuo cia andu eri Mheshimiwa Maina wa Kamanda agitwo harambe gwitu Nyandarua ni kanitha kuria mwena wa Ricau agiuka igongona ri gatagati agikorererwo ni women rep gwitwo Faith gukiumira ngahiha ira no nire ora marekire ningi tukarigwo atiriri murengo uyu wa andu aya a deputy president ri kari andu haro niki kiratuma marehe na mahande mbego ya bara guku gwitu Mount Kenya thegio Wakiri ndikwenda gucokicio muno tondu cia Nyandarua ndigiciui ni loko no ndu ria ngwenda kuga ni atiriri ako ni kurari ngahiha ri iratwaritwo ni andu kiumbe ni itige gukuruhanio na mwahu ati wa tanga to ni numagira mwahu ucio wa tanga muno
na korwo he andu njui Kenya no mendete thayo ni ithuĩ andu atanga koguo ni atiga gutwira atiriri ati mwahu atanga akorwo kwi haro ciaumirire Nyandaro kana kuria kungiri ciarutirwo ni mundu kiumbe koguo mugwete mundu kiumbe riu hau ndikumutetera no etetere tari horo igie uteti uri uratwarithio na mbere wa andu gukanirira mahinda maya either kana ni tanga kana ni kieleweke uteti ucio urawona uhana ati reke tuge tungithi uguo turathie ri ni tuguthie handu haceke tondu uteti twagio ni kuoya wita thoko we wina nyanya ciaku na njohie na nyanya ciake na ndi na nyanya ciakwa tucioyaga ngathi ngaciara haha na yo gaciara hau na keyo gaciara hau uguo muguri oka ri ikumuguciriria ri icio ni ciekaga atia aguraga na guo uteti uguo niguo twagirio ni kuoya wethi utware policy ciaku kwi Wanjiku endia policy ciaku utekuruma andu aria angi ucogera ngahiha na maundu macio mangi na kenjohie ki uguo Wanjiku ni ekwamua thiini wa nyanya ici cia giciaca ri ni iri kunjiru wega na icio ni cia kugura haya tukiuma riu ucio ni uteti wa tanga na kieleweke kuringana uria ndawuigua naguo wigie utongoria bado wa Nyandaro ni ukoretwo wina ngucanio gatagate ni ndianga governor anga speaker maundu macio makoretwo magithie na mbere nginyo na bunge ya county gugatiti murano bado maundu macio na monginya utongoria ucio urathie na mbere na njire hana atia kuria gwitu Nyandaro bwana kihumori ngucokie thutha hanini onset of devolution 2013 ya gwakigira na thirikari cia matura ni twagiire na speaker ugwitwo Ndegwa wa Wahome na nowe speaker nginya umuthi uyu ni ahotire kugia kanya kauria keri thirikari ni ria ya mbere ona yongiririkana no kwari na tumathina na tumathina tu no iguaga Ndegwa no akuruhanagio natuo ni anyariraga governor ni ahotire gukaningia kigira thirikari ni no ya keri na tha ici no uraigua governor uyu wikuo ri no arateta kauga Ndegwa ni aramunyamaria ati miswada ya thirikari yarehwo bunge ri Ndegwa atwikite kihingo miswada taru Nyandaro tutire turahutia development expenditure nginya hatukinyite even a single cent tondu speaker ni ekirite kihingo kuria assembly bill cia thirikari cio kaitingi hituka ukona wagi wa murutire wa wira Nyandaro ri Ndegwa ni aragwetwo muno he is the common denominator thirikari ni ici cieri na riu ni hinda ni ikinyu ihuharihirite muigua urugio ni mahira reke tweherie Ndegwa tuone kana wira ni ugukirutika to ni ahotometie thirikari igirire miaka eno iri tigarite ajone ni mwaka umwe na nuthu 1.5 financial year angehera etuone kana tukihota gukirescue maundu thiini wa Nyandaro governor moko cio mwe atigitie ri tuone kana ni okorwo agitwikira karuto kuria gwitu thina no wakirie mwaki koguo thina ti governor onake tutingikiuga ati no mwega no wakugana ati no wakugana we ni atugerete ona kengero na ciraniro atwiri ona akenda hingitie no akenda tutwarite wega no hindi yo ni gakinya no agikorwo tha ici twina kanya through my MC maria tuthurite gakweheria speaker ri reke twambe tumweherie tugerie kaundu kangi thagio tutanagira thiini wa ngatheti-ini Wakiri Nyamu umuthi kuri America ni muthenya munene muno makiria ni muthenya munene muno tondu utongoria uragiite to America ika ni thi yothe tondu menyereke nguire gutwikaga America ingiathimura uguo thi yothe giaga naki na homa koguo reke tuge umuthi ni muthenya wa muico wa president witagwo President Donald Trump nigetha tuigirie president witagwo Joe Biden na to Americans mena mwihoko nginya thi yothe ina mwihoko tondu ni uronire Trump agiciki nginya democracy ya America uwi ithondeketwo na miaka 400 na gutire president tugithie na mbere tugikionaga bica mena munini wake hao Harris Kamara na gutire president wa America uri wahana tarenda kuregera giteini no turaragia na muthuri ungi akanjiraga African dictators ni maronine na marakenire muno to ni maraheirwo kindu twitaga propaganda gift riu ngithii wira Museveni ati ndari na democracy egukwira egukuria ora ni lecture na US niyo rigutukira koguo onani ndi mukenu ndita mundu tondu democracy ri ingi affect handu hamwe itu affect nginya ithwe tariu Uganda dictatorship yo rona kuguo iratu affect indirectly nginya ithwe twiguku Kenya na mutongoria ngakiingira ni onekaga ta gukorwo akirehe maendeleo muno tondu ungirora hindi iria mundu gwitwo Trump aingiraga augaga maundu mothe ni magukorwo mari ma bururi wa America mbere na riu utongoria ningi riu tha ici uratuika riu kaba wehire no reke ngwire mbere ya acoketie ri
kiwira Trump ni ararutite wira reke ngwire Trump tigane rumena ruru arehaga ringi ukona ni arehe rumena thiino between andu eru na andu airu between a Cristiano na Ithramu kiwira tigane maundu macio na covid ni merokire ni ararutite wira tondu kuratuikaga ginya level of employment iria rakoretwe kana mawira maria marakoretwo makiritetwo America matire makirietwo ihinda o ringi o riothe ginya economy kuratuikaga uria irekaga wega ndiekitio ihinda inene muno no nake riu aragifail ni maundu maya magucocera na kwaga kuiganania andu na kwaria ta mutongoria he miario umwe mutongoria utagio ni kwaria ni tondu andu niwe maroreire hari auga ati he miario utabati kwaria we mutongoria tondu niwe andu marorereire iguru hau ni ngunyitanira nake Trump ari populist ungirora siasa yake ya 2016 nigetho ayukie gitiri eraga andu wa America atiriri let us make America great again na tukume make great again atia tuigate oki tuigate Mexicans acio nio maumire ko magioka guguitu makioya mawira maitu tuigate Africans na kwaja akigweta nginya andu wa Kenya tuigate Africans nio meyoeire mawira maitu guku ithuĩ twetanĩti ri twa maingatane tukuhota kuona mawira icio ni siasa cia ngayukano na icio nicio turona nginya guku bururi uyu witu wa Kenya ati ni turenda kugayukanio na social classes na tungibuata gacira kau ga kugayukanio na social classes ici populist politics siasa cia gucuriria andu gakarati hare na siasa cio huthu ona ithu mbere twikinya 2027 tugakorwo tuhana America haya uhoro wa gukorwo kwina munini wa mutongoria wa bururi mutumia thiini wa bururi wa America undu ucio rigi uracora bica iriku thiini wa thi yothe reke tuge atiriri ona kene wigiri atiriri ona andu ni maroiga atiriri he kindu ta glass ceiling kana ceiling ya girathi atumia kana mwana wa kairetu girl child ni magaretie kuraga ceiling iyo muno ihinda inene muno ikirema kuragika na he ndi twari na presidential aspirant wetagwo Hillary Clinton ndio ni tuonete tukinyete hanini uguo tuire tumwehoko tutwire atiriri wewe mwana wa kairetu na wewe mwana wa kahi you stand equal chances tondu ucio ni undu mwega muno weta riu ithe wa kairetu na ithe wa kahi uikaria ciana ciaku thi ugaciiraga ati gutiri undu angika we utangika na reke tuge ni ikinya riega na kuongerera kiuria giaku not just female vice president of color as in timo thongu piwa ena rangi muiru koguo ni mutumia ni na rangi muiru so it's a win for the girl child kana ni hotani gwi mwana wa kairetu na andu acio makoragwo na matukanite wiru thiini wao oguginya andu airu metikire go makoma hana tuthie tugithie kwi breach ati nigetha tuanga tuhani ataki na oguo tuhana twina uhoti okorwo nginya tugitongoria bururi wa America yes na nyongerere uritu ciugo icio ciake ona angenia ona ugo horo ucio ningi atumia ni meyukiririe utongoria wa atumia ni weyukiririe na challenge andu agwitu Nyandarua tondu in history kuma 1963 Nyandarua guthuritwo atumia eritu weho thaici MCA wa Sharagita na wariho wathuritwo gwitu Kinangofu wari mutumia wetagwo Wanjiru wari mukurino warugamaga bunge agathioma muno na ni no encourage andu aitu maiyukie utongoria wa atumia tondu no ngirora ri atumia ti ungumania muno ti matigwetagwo muno ukirora percentage iria kanyamu gakiurite guku bururi-ini ukoraga no haka 2% atumia mutumia ni aritha mutumia ungimuigira muti wa mucungwa haha ekuria maria meru atigie maria methi meruhe nigetha akaria rucio no ni tuonete twanengera arume maratema mucungwa wothe thi makarira maria meru thi macio mangi magatiga hau magibutha ni ihinda ria kuyukia utongoria wa atumia na BBI ona no iratwira atiriri tuyukia utongoria wa atumia nigetha ona maundu maya tuona kuria bunge gukagia na ngayukano ati tutirakinya third gender rule ri reke tuthure atumia ona tukihuthie nginya murigo ucio twamathura tuthigutiga tukinominate andu aingi bunge ne tuthikire kumathura from Wakiri gwatuika riu boy child utongoria wake ni urekirirwo nganja hau ni ngutofautiana nake kidogo ndimwire na njiri atumia atiriri ngimucokagiria ati no mathome kuma gwi Kamala Harris ati to nginya weterere nominate Kamala aigirire kiharo arahuranira na arume aria angi na atumia aria angi tondu gutire giti gia siasa kiheanagwo na silver platter kanengerio ta keki uhiki-ini ukero iyo ni yaku no nginya weji position no hote kuhurana ta andu aria angi na ti kuhurana bara ya mwiri ni gu compete kana gutindana na arume na atumia nginya wikirietire position iyo no anyita undu ucio ungi wa keri ndimwire atiriri
ndaigua Njohi akiuga ati arume ati ni maremagwo ni gutongoria ti kuri maremagwo ni gutongoria no ni gwitikania nake atumia maritha na ririkane NYS ite gutira ngigweta maritwa mandu ni isolated case yatongoragio ni atumia no ndigukenda kugweta maritwa koguo ri utongoria kana corruption kana ungumania ri nduthiaga na mutumia kana na mundurume ni mundu kiumbe he mutumia kiumbe oguo mungumania muno he mundurume kiumbe mungumania muno na he mutumia straight muno na he mundurume straight muno koguo tukirora maundu maya ri tutingimarora in terms of gender ni tumarore in terms of mundu kiumbe ni twaroigua ukirwa ati airetu anyeri mekaga airetu agabete mekaga gutire kindu ta kiu ni muiretu individual kana mwanake individual eni thank you muno makiria ni tuthie na mbere na gukiaraniria uyu ugicagura kana ugithura uthure mutongoria ura ni mutongoria ugukurehera uthii wa nambere thiini wa itura ria gwaku kana county yaku na otoguo tokoro tugikiaria ati mundu no athukia ri kiumbe na ti andu othe magithuka na utongoria boy shout naguo kirorwo we muthuri uyu gwitwo Njohi haya reke tombe tuingire thiini wa magathiti na imaitu nigetha tukorwo tugikimenya maria mekirirwo urito no itanaingira magathiti ni ngorwo ngikumenyithia ati thiini wa ndagika inyihire 30 ciukite ni ngukorwo ngikunengera ciringi 20,000 ugwika atia nigetha ukorwo kiamukira 20,000 thie thimu-ini yaku uthie hare ha M-Pesa pay bill utume 800 pay bill ni 883 883 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu na watu maigana rimwe ni ngukorwo ngikunengereria ciringi 20,000 itanainĩkĩrĩria thiini wa ithaa rĩrĩ Jaza ni mokite na kihonia nigetha maguikie mbere kana makuhure njeki ni gukorwo kiamukira ciringi 20,000 ndagika nini tu kuma riu koguo itikira gukorwo kihikana na thimu yaku na nigetha ukorwo ukihotana akwira uthie thimu-ini yaku haria ha pay bill utume kuri 883 wandike account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu na kuma hau wa ukorwo ni wetu ukorwo tugikihurira thimu ni tondu no ukorwo ukiri muhotani tuigire thiini wa magatheti-ini maitu tumurike maria mekireirwo uritu na njirani ne thiini wa People Daily tukimurika maria mekireirwo uritu na ngumenyithio na People Daily onayo ni kurumbuitie no ukorwo kiamukira kopi ino na njira kuinya *550*4# *550*4# na watuma ni ugukorwo kiamukira kopi ino ya People Daily orore maria mekireirwo uritu ohoro ndona mwega haha wikireirwo uritu ni ohoro wigie kigina kiria gigukorwo gikirekererio kuri thirikari cia matura ni turarikana ya kurari na ngucanio kuria thiini wa bunge ya Senate na gukigia na mutaratara mweru wa ugai wa kigina na muci wa Nairobi niguo ukorwo kiamukira mbeca iria nyingi muno makiria bilioni 19.16 kuma bilioni 15.9 na ikuru ni yake ri Turukana Kakamega cigithiete uguo ni mundu ethaga gwake kuria kuri gwitu Murang'a ni gukorwo ndirona gwitu turahe kuma ciringi bilioni 7 ndiui kana mbeca irio na mbeca ici value ya mbeca ici ni tukoretwo tugiciona na njira iria eithiranite tari turari horo igie Nyandarua kuga kwina iremithia na mbeca no irathie na mbere na gukana ringi ona iria mwina cio itigithirite ndiui kana undu no ukorwo wa kiguni muno kuri wanjiku kana ni mbeca ciathie gukoma kuga no twage mwihoko munene nacio tondu ona Nyandarua ni ukiguite bia ni gucoka icokaga turecari no turehoka tu ino me gukiragwo mundu ikuwa na matanya na mwihoko turehoka tu ici cia giukari atongoria itu ni meguciput into good news tondu fara gwitu ti njega especially cia county cia thirikari nene cio ni ndore wega no cia county cio ti njega urimi ni uhotomete ng'ombe cirarwara igakua ni anthrax gwitu murimu wa muriru wi iguru muno kuizie na rabies ti thece kwa ihinda iraihu turehoka mbeca ici cioka mathibitari maitu ni mekugia dawa na mandagitari maitu mahorereru matige ineganeru marari nario hau mbere oko ni irathi cia ECD we ni njui no wonete irathi cia ECD Nyandarua ni cioka guku mitambo-ini kirathi warora kioro kina mwanya munene biu mwana ati kioro kiu angihitania mathani hanini atonyerere mwanya ucio ni kwagia ihoru itura tukwihoka mbeca ici ciokari gavana witu wahutio ngoro-ini aihuthire wega ndagetikire ici icoke turecari reke tuone kiguni giacio Thei Wakiri ni ngwitikania na Njohi no ndu uri wandigithia ndu arariria mbeca cia Nyandarua na twagio ni twaririe mbeca cia county ciothe cia bururi reke njuge
counties nä irä function nyingä må no no function imwe tå manduä ke very concerned ya county na ä no twaraga kå mä rora tå kå nina a whole society nä health wonaga nginya må ndå wä na å hoti thä inä wa bå rå ri kana itå ra kwagä a na kamå rimå kamwe å guo agä tia harambä nä kä nä gå korwo sekta itå ya å gima wa mwä rä nä twamä rekereirie må no ona kå rä å rathiä å kona kwä na mathibitarä nä manyå no reke ngwä re maina wa kä humo thibitarä ti nyumba ati nyumba ya ngoroba ithano ina ndirisha thaka na mirango mithaka thibitarĩ itagwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ina mandagĩtarĩ ina manurses ina clinical officer and most importantly ina ndawa na facility ta labu ũguo ta rĩu nyonaga for example kũrĩa gwitũ gĩcagi Kĩrĩnyaga arwaru a cancer no maumire Kĩrĩnyaga moke Kenyatta niki ni ũndũ wa kĩndũ ta chemotherapy niki kaĩ tũtangĩkirĩti facility cia chemotherapy Kĩrũgũya cancer centers tũthiĩ Nyandarua tũthiĩ Kiambu tũthiĩ Mũrang'a ona nĩgetha tũ decongest mũndũ ũyũ ũmenye wa mbere akoragwo ahinyĩrĩkĩte mũno kĩmũtũrĩre nĩ ũndũ wa already mũrimũ wenyewe rĩ nĩ ũkoragwo mũhinyĩrĩirie agacoka akahinyĩrĩka kĩmũhuko rĩu ningĩ kũmuongerera thabarĩ ya kuma gwake agoka Nairobi na no amenya session icio nĩ kũbuka ibukagwo koguo mabocagwo moke makome gũkũ rĩngĩ metarire mũthenya ũcio kinye macoke rĩngĩ yathira late makome mainũke koguo health ona tukĩrora maũndũ marĩa mangĩ nĩ critical mũno tondũ ithuothe twĩragwo atĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria tukorwo we are only a bill away from poverty tarĩu niĩ na niĩ nayo no ũguo gũtirĩ atongu no rĩu hau hanini tũrũgamĩte ũguo kamũrimũ kangĩingĩra ũguo no gũcoberera haya ũngĩ wa marĩa makoretwo ũtungata ũngĩ wa county kana wa thirikari cia matũra nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na nĩ ũndũ rĩngĩ ona Akenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩra governors ao magacirithie nginya kĩndũ ta ũrĩmi nĩ tondũ tarĩu makĩongererwo kĩgĩna kũrĩ kĩrĩa marakĩamũkĩrĩte hau kabere haya tũkĩhiũha nĩ tondũ wa mahinda ngathĩti ya People Daily no ĩrauga ũhoro wĩgiĩ Raila gũkorwo akiuha andũ akĩothe kana akĩama gĩake makorwo magĩcoka kũrĩa macinani na nĩgetha makorwo makĩhũrĩra ndebe BBI tũkũratuĩka kwĩ mũrengo ũngĩ naguo ũkoretwo wĩbangĩte no ũkoretwo kũrĩa matũra-inĩ ũkiungunya maũndũ megiĩ BBI ikinya rĩrĩ hana atĩa ikinya rĩu Raila atacũkĩtie nĩ ikinya rĩega na ona gũkũ gwitũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ atongoria aitũ nĩ mathaithĩtwo nĩ mũthamaki wa bũrũri moke mathomithia andũ BBI ũhoro ũrĩa wĩ wama matige gũka ũteti meheranie matigithũkanie BBI na ũteti wa 2022 moke mere andũ BBI nĩ ndũ nĩkĩĩ kĩanyu thĩinĩ wayo ũkokore arĩmi ũmere thĩinĩ wa BBI rĩ maũndũ manyu me hau ma principles ya maũndũ ma policy cia kahũa na macani cia hau ũkore youth ũmere kwĩna policy cia youth hau maũndũ ma tax relief tax holiday kwaga kũrĩhio HELB mĩaka ĩna warĩkia thukuru ũkore SMEs ũmere maũndũ manyu me hau thirikari nĩ yarehe nginya kĩndũ kĩretwo incubation centers kũrĩa thĩinĩ wa matũra thomithia andũ ũma ũcio mere mbia nĩ irongererwo nĩ kũroka kĩgĩna gĩa thirikari rĩu nĩ gĩkwambatĩra iria cithiaga thirikari-inĩ cia matũra from 35% from 15% iri 35% kora atumia ũmere atĩrĩrĩ wathura mutumia women rep athie bunge ri kigina kia gaf ni 2 billion no atumia atungi ma elevate mathie thiini wa senate ni marikoragwo na mugambo thiini wa devolution no mekire watho mauge atiriri mbeca cia devolution ri 10% cithiage thiini wa maundu ma women empowerment ni cikuongerereka toro no mbeca cia devolution ni rikoragwo cia around for 50 billion 10% ya for 50 billion ri ni milioni 45 mbia cia atumia ni ciongerereka kuma bilioni 2 nginya bilioni 45 hei andu kirira giki gikiama muthie kuhe andu siasa thegio na undu ungi ukiongerera hau ringi Raila Odinga arera andu ake undu ũcio no nĩ mũno kumicokera karatathi ga gatandatũ ga People Daily na arera andu ake mathie mere andu ati uhoro wa ma otoguo munene aroiga haha na aroiga atiriri thie wire mwire andu kiria kiramateithia thiini wa BBI uhoro wigie guthondeka kuruga keki nene ya bũrũri no rio tonga wa bũrũri ugukorwo ukigayanio koguo thiei mutume ndumiriri yama kai gukorwo na ndumiriri cia maheni we wakiri reke njuge niĩ rĩ nĩ ngũtofautia na kidogo na Njuguna njohi tondu uguo Raila aroiga rĩ ithuĩ especially niĩ tani ndirĩ ndatuĩka convinced atĩ BBI he ũndũ ũka gũtũteithia tondu tumeraga atĩrĩ no tũgwĩcokera tondu marenda tũcokere nĩ thomete BBI maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ me BBI matirabatara referendum nĩgetha ma implementwo for example arauga kigena no tuongerere kuma 15% kia county tukinye 35% undu ucio ndurabatara referendum turabatara thuyo haria bunge tuhetukie watho tondu constitution yugaga atiriri devolution no nginya heo at least
at least 15%. Koguo ona mungimehe 80% ibunge ri gutire watho mugukorwo munite. No era depend na goodwill ya president yo. Mungiuna watho president yo kumeima. Mungiuna watho mungimene 14%. No mungine 15, 16, 17, 80 rina thina. Koguo president ri no kwira minister wake wa kigina draft bill mitware bunge gutuike gutire county ciothe itire heagwo the 35%. Orocio tureketie. Maundu macio mangi maingi ri twina uritu muno magitwira tucenjie gatiba nigetha tuteithie tondu riri angikorwo katiba eno ikuo thaa ici ni mararemwo ni kumirumirira ri makamiunaga openly ati mogokaga magacoya ndie kana icio ntugukiaria deputy governor wathuritwo ni governor muhagure na magatwire sawa ri na makenda muthenya uyu ngikumutua governor ri tukona angikorwo no twinayo ndirarumirirwo ri ona tungikorwo na katiba hana maguta na gutiri na wile ya kumirumirira it's useless. No wira watu no twe open ekedekie twe open matu convince ire ni to support no meanwhile we will stay put tutire convinced no horo 50% otogwa muru wetu Johi arakigweta korarigana na goodwill ya president okorwo koguo ri kaito tangigithie tuge minimum ni 35%. President uri ugakorwo ho ende kana dede no ginya tugathi 35%. Rigu ndiramwira atiriri mwina Johi ndurafatara referendum nigetha wiki oguo urafatara kindu gitagwo an act of parliament utengene uthondeke bill umitware bunge igutwika watho ona president yathire ona uyu ngi uguka egukora bill yo ikuo no abolishire which ni tiwo ku abolish ni bunge ku abolish bona kihumurira twathire BBI 1 kuria Bomas ri President Uhuru kindu kimwe atwirire ni atwirire atiriri BBI no twitheme andu eri twitheme mawakiri na twitheme ateti tondu acio nio mekumi bastardize acio nio megutuhenia na matwire maundu maria matariho reke kwira kindu kimwe bona kihumo thini watongoria wa President Uhuru Kenyatta ri we niwe wokire kurora out devolution na akoretwo a friend of devolution. President ndete utamburuki ucio wa mahinya na thini wa miaka atwikite president mwaka uria aheanire mbeca nini fiu cia guthie matura-ini ni financial year 2019-2020 aheanire 27%. President ni ari good ona ndari akana kuuthe ona kwi mwaka ari aheana 36%. No nituretigira muno tondu no hoke mutongoria ungi wina matanya moru ngoro na maruru na mukoroko arege gutuma bia matura services cihotome na we no wonete uria devolution ihutitie matura maitu gwe kuria gukurite kuria huthikite wega kuria guthuritwo magavana mega na mena cioneki ni gukurite kungiuka president muru na ucio niguo guoya uria twina guo munene muno tondu ni twarora haria mbere ni turona hena mithiga ikirite rwa rwa mburi na ingiyukia giti no ihukie ginya devolution iyo reke twikire watho tuga protectwo ni watho hangigoka mundu Malaysias ithwe our law our constitution will be our shield and defender atio niyo gakorwo igoito resources citu tutikaimwo reke tuthie twikire 35% yo na ndiretekania nake ti maundu mothe meguthire referendum by the way mendekithia mamethe-ini wa BBI ri mame megutwarwo through registration through in parliament referendum ni guka tondu thini wa katiba ni kwiritwo referendum yukaga ri rio attach on the bill of rights when you are changing the structure of devolution and the structure of the executive hau ni haratuma tuthi referendum maya mangi megutwarwo bunge tugicokereria nawe wakiri nyambe ngoro gemenyithia mwiruri ati kwina horo mweru ukite haha ni tondu Penta Mabati Factory ni makureheire kana ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate na ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kayo kio kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na mabati maya matihunyukaga mena mithemba ya mabati itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mukaga na marangi matiganite. Ningine mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda bata no umahe githimi na makurehagira o haria uri Kenya yothe handu ya ruma hatari marĩhi ma transport na mahuthagira thikũ 4 tu kuma wa mahe order ya 50% deposit na icio ingi makinyia mabati waku ukamari hario na gutire kambuni ingi ya mabati ukona ino tungata ta uyu ningi ni maheanaga installment nginya ukarikia na warikia kuriha magakurehera mabati o haria uri mahurira thimu kugerera 0700 883399 kana 0711883399 ningine umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kera nili na Penta
na nigetha we wina kamwako kana wina mubango ta ucio korwo kimenya uri guteithika. Tukiherera ngatheti ya People Daily kumenyithia ni star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash utume na warikia gutuma thiini wa thimu-ini yaku ni gukorwo kiamukira copy ya People Daily no kimenya maria mekireirwo urito makiria. Tugithie thiini wa ngatheti ya The Star maundu maria ikireire urito muno makiria ni uhoro wigie kiama kia ODM gukorwo gikiuga hatiri undu tangaja Raila Odinga ni agakorwo ndeve-ini mwaka wa 2022 na kuragituika campaign cigukorwo ciehocetio horo-ini wigie maundu nginya megie BBI odo mwe na agreement iria mekaniriira mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Die woni waku ni uriku tukethwa na wakiri horo wigie Raila Odinga akiama gake gukorwo gitangatha 2022 mwihariririe ODM uri igikwira gutiri undu mweru maratwira maratwira undu tuwi tondu Raila ni enjoy for sure gutiri hindi angikorwo atari ballot ni as long as twinake guku thino wanyita undu ucio ngegwire njoke thutha kidogo BBI ni muratwira ati tumi support na tutiri na thina na go support BBI mungi tu convince no haria twina thina ri ungirwa ODM uria mararia ri marauganga Uhuru ahota gukamagaruruka riu tukona ta BBI ri ari uteti wa 2022 tondu ko uteti wa 2022 thino wa BBI ri ODM marakiuga Raila ni akagaruko ni Uhuru niki na gutire kindu angor maruga no kunyithania bururi ri ndukireka tunyithanie bururi twarikia kunyithania bururi ri uri okanyita baru uri ongiri kana ukagaruko cio ngiri ikorwo yu ndeto mwanya no riu hau niho maratuma tugie na kaguoya yes ni gukoratwo mutongoria wa bururi akiuga mundu gwetwo Njohi we na Raila Odinga matiaririo horo wigie 2022 na ringi horo ithio kana kwandira gukwa Raila uhoro wigie ukorwo akihuranira giturwa ni gukorwo ringi gukivacia wira uria makoretwo makiruta na mutongoria wa bururi wa mbere Raila daniriire ni andu mekia maine giake marauga Raila daniriire handu ni akarugama muthamaki wa bururi ni augite na agacokera kaingi thini wa maundu maria we na Raila maraniirie ri 9 point agenda icio ri gutire handu onaha maraniirie ati uhoro wa githurano gia 2022 mo maugire tombe turute wira tha ici na tuthondeke maundu tha ici tuthondeke gatiba gaitu tha ici ni tutige maende ya 2022 ni gakinya na ne uru muno Wakiri akihura githuri haha akiugaga ati ena ni atikitie as long as Raila ni agakorwo muyo 2022 ni agetia giti by the way Raila ni augite na agacokera kaingi uhoro wa 2022 ni ukeiga tha ici ri rigitombe tuhitukie BBI katiba gaka gaitu tukahitukia 2010 ri he maundu twaugire thiini wa koti mega ni tugathi haria mbere tugekira iraka ni hindi ya gwikira iraka icio nigetha gatuike perfect reke tutige gute opportunity no ni undu wa uteti wa 2022 reke tugayukanie BBI no uteti wa 2022 Maina Njohi araririe mundu witagwo Raila na ndamuyu wega Raila ndamuyu tondu amuonirie utuku Raila ni ingira kiama gia KANU uguo akiuma akauma na nuthu kana 3 quarter riu nayo Jubilee no ito yari na thayo muno akaingira areciria ati Raila na intention ni njega muno no teterera tutigitiganite ni 2022 mumure uria ekuma Jubilee na handshake Jubilee gukorwo etigarite tondu ona riu ngirora ri nyumba ya Jubilee inamite uguo ati ungieheria kimuti kimwe uguo Nyamu no kungauka atirire bwana kihumo ti wega ni oru muno mu Kenya gute kindu gitagwo patriotism toguo Wakiri atete patriotism ati aratanya maundu moru no mahanike bururi uyu aratanya uria handshake ingikua ati we akirongoreria mbere uguo maitho make maramuonia othe na mbere atiriri bururi witu kai tumenete atia ati thiini wa methugunda-ini maitu na meciria maitu no tuonire uria kungithuka Maina tuuga Jubilee ni kugwa ri ni tukurane Jubilee na bururi Jubilee ona ngigwa ri Kenya gutiri handu affected ndinauga Kenya ni kugwa kana Kenya Raila no uthukitie Jubilee kana ndu Jubilee mahugukanire wenyewe ni tariri hathiite atiri ni ta muthuri na mutumia ucoke urehe mutumia ungi hau uguo ambire gukorwo no urauga uria guguthie we ucoke uragia atiriri ati ni mutumia uyu uthukitie kana ne amahugukanire no nginya mahugukanire tondu uria ni arona ni hagia third party na ithu Jubilee ri mwena umwe no wonaga atiriri ni tuikaraga thi tukaria tukuga ha tugwikona no ru tutiekaga uguo for example igikwira ria muico kugira musamanio wa kiama kia Jubilee abunge na MCAs na senators dio inire otiga musamanio mweke iro State House no ucio ndwari musamanio mathite guthomerwo na makiro maume
matigatere president matha uguo niguo turouga na maundu maya mothe marehetwo ni Raila tondu mbere ya Raila okite Jubilee yathia seamless na nginya ungirora achievements ya first term na second term ni ngurani piu atirire bwana Kihumo ndigwitikiria Wakiri agerie kuhenia mwananchi tondu riri President Uhuru atwirire riri atwari bombers tu arugamiria akiuga Raila hau na Ruto haha akiuga nie riri twikarire thi ona tutanaikara thi na Raila ni ndetire deputy president wakwa na ngimutariria ngimwira uguo niguo ndirenda gwika na akiuga uhoro ucio ni sawa agitugitheranira ngoro tukikara thi na Raila tukigana na point agenda mundu uyu ngimwita ngimwira twaiguithania no akiuga ni sawa na tukiambiriria karugendo kari kega tutwaranite twakinya kuria gatagatiri mutongoria bururi ndamenyaga niki gwathire Ruto akiambia kugia na guoya akiambia kuona ai tahe handu arakungio wara nowe nioi kuma kihumo kia handshake hathire handu ha gukunganirio wara ni guoya wa munyitire na reke ngwire mundu thugundaga ari angi mauru niwe wiciragia ona kenera thugundwa mauru mundu tari na ngoro theru eciragia andu ari angi othe matire na ngoro theru mundu wa gukungania wara ndari hindi ya gakwihoka koguo ri nitutige kublame mundu gwitwo Raila ni undu wa maundu ma Jubilee Raila na ODM yake na isa wana ni rugamite Jubilee turi andu aithu twathura ati mejeci ya munene ri nio mamutirikie nio mororaga guku gwitu makimurumaga andu mekirite poster yao makirite poster ini yao magekira gabica ka munene niguo mathurwo matana gabica ka munene matingiathurirwo ne mathiruka guku makimucambagia nio mathiruka guku magiteaniria wira wa Big 4 makiambia gutanya iti nacio neki cia mundu ungi cia 2022 acio nio maragũithia Jubilee ni thige kuigirirwo Raila guti andu Raila rokanirwo na Jubilee UDA na raumire na kumunene wako tondu oiga ohoro igie kiama tukimureka ohoro igie ngahe cia Jubilee atiriri ngwire maina ithu tutikona thina na president ni tumwendete muno na ni njugaga kaingira no ngwira Njohi president tutingemuthura maita matatu tumuthuire tutingemuthura 2013 tumuthura 2017 na supreme ya nalifa igithura no tumuthure ndungika uguo mundu uthuire no anyita koguo mundu ratukona thina nake ri na ti thina personal ni thina ideological ni Raila Odinga tondu Raila Odinga eta mundu kiumbe ni mundu mwega na ndingimucambia kana tumurume no kiuteti ndi tutofautianaga tondu principles yake na citu citwe mwono yongo wa Jubilee ititwaranaga riu tukona kuma okahe mwena wa president aragia wege mundu sobakam thaici ri president yangiaria aragia na marakara riu turiga gwatiriri marakara maya ri moimire ku president uyu ri ni ora watwaragiria gitwitaga jesi na tukakena muno ona thaici angi ukatwararie wega kamili atwite jesi kire tutire na thina arafu ririkana president ni aturiria atire twina guku Mount Kenya ati we ni oi andu aria maragia na makauga mundu uria ugatuika ki hau tukagia na kaguoya tondu riri ithu tweciragia atiriri Njohi ati mundu uria ugaga president uria gutuika Kenya ri ni muikia waku riu president agitwira ni oi andu aria maragia ri no nginya tukagia na kaguoya hau niho igua tukaingeria kaundu ka deep state na ki no tuguka he muthuri wetwo Njohi nigetha twikirie mutongoria wa bururi kuma tene ona nginya mbere biu ani akoretwo kiuria andu agicigo giake urugaru amaragirie na marakara kamera tigai uteti toguo muthuri ti Njohi aroiga atigai uteti reke itwambe tuke tukinyanirie kioneki na amwe makihana ta mathioro campaign na mutongoria bururi ndugiakura kana tondu ciana ciaku itirakuigua bona Kihumo mutongoria wa bururi ri gwire mari ni ndiraire wa marakara make haria maumite na marakara make ni genuine tondu andu aya twamuthureire twathuraga augaga thurira jesi yakwa twathura matwike jesi yake tuthie nao bara-ini ria an economic war tuhote kurimbaritia andu aitu kuma thina-ini umenaguo thurira jesi yakwa tuthie nayo bara-ini jesi no yakinyire kuria ikimutirika irathondeka kia mitarukire niguo kiretwo kuria gwitu Agauda kiama kia Hurubaru na ui wega unduire meikarire na mitugo ya mugikuyu ndakumitie thina mugikuyu etikitie gutherema etikirwo ni ngundu aka na mahiu no ithui haha ni twateaniria cioneki icio na nicio muthamaki ari nacio thiini wa Big 4 cioneki cio tonga tuoka twahimbiria ukia twecokariria twerwo atiriri ukai tucokariria twitathinie tuthondeke nginya kiama gitu abotige nyitiroro hau Wakiri ni ndiroka nigetha tukorwo tugetha muhotani ndagika cigano atukorwo tugikumenyithia no akorwo akiinuka kana kuinuka na ciringi 20,000 na ureka atia na nigetha ukorwo kihotanira kaundu kahuthu tu ukorwo kiinuka na ciringi 20,000 rucini rwa umuthi athie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthie wikire pay bill 800 8383
paybill 800-8383 wikire kiugo kana account name wandike jaza ciringi 100 tu na ni ukorwo kihotanira geria na tondu no korwo niwe gukorwo ngiethana nawe ndagika iwe ingi nigetha ngorwo ngikumenyithia cietigaro ndagika nini muno makiria thaa igire korwo gikinya nigetha tukorwo tugikenera muhotani thie thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill wikire 800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 tu. Reke twambe twethe muhotani wa mbere ni tondu umuthe turahe andu atatu koguo giki no kiambiriria kinini na nigetha ndamenyithia atieretwo atia Esther Muthoni kwerwo atia mundu gwetwo Muthoni uratwamukira kuma mwena uriku Hello Muthoni kwerwo atia Hello we Muthoni kai wi mwena uriku uratwamukira wiku ati mwena uriku ni urora hani tageria kurugama handu hena network njega nigetha nguigue wega Muthoni no wanjigua riu wega ni tukorwo tukiaraniria na Muthoni niwe muhotani wa mbere wa ciringi 20,000 haria ri tutiraiguana wega ni tugukorwo tugikimwetha ringi nigetha witikie mbeca ni cia githie no ni cia mbere ni turacokereria na ithaa riri ringi no gukorwo ukiria ciringi 20,000 twambe tukirie ni tugucokereria Kameme TV. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control.